Onjoria thoko-ini ya Wangigi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa KABETE kaunti-inĩ ya KIAMBU nĩ maiguanĩire na kũhĩtũkia waki wa thoko njerũ ya ngoroba 3 na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 550. Mĩhang'o ya waki ũyũ ĩgũkorwo ĩhũrĩtwo njeki nĩ thirikari nene kũrĩa ĩranĩire kũrekereria mũigana wa ciringi mirioni 400 gũkũ thirikari ya kaunti ya KIAMBU ĩkĩrekereria ciringi mirioni 150 iria ikũhũthĩka waki-inĩ ũyũ. Ona rĩu njokaga na matumbĩ ngenderia arĩa marenda thĩinĩ niĩ na niĩ ngainũka. Ona rĩu ndarehe nyeni nyendagĩria mũgũnda. Nĩ tũraheirwo equipment cia dairy, turaheo pasteurizer, turaheo coolers, no nĩ turaheirwo nĩ governor coolers. Atĩ iria rĩoka rĩaingĩ harĩ tũkarĩkĩra rĩkaheha rĩgetereria thikũ ta 4 kana 5. Akĩaria hĩndĩ ya gũkuruhania mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta mawoni mao megemainie na waki wa thoko ĩno njerũ, gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩaugĩte nĩagatigĩrĩra mwonjoria o wothe ũrĩ thoko-inĩ ĩno nĩegwatĩra handũ angĩonjorithĩria biacara yake wona yarĩkĩrĩra mĩeri-inĩ 13 yũkĩte. Oro floor ĩna cioro 10 nĩ kuuga atĩ ona traffic ĩngĩkorwo hiana atĩa gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo atĩ kwĩna jam ya andũ magĩthiĩ cioro. Third floor next haha twarĩkia cioro opposite ya cioro tũthondekete rumu nene mũno makĩria ĩna ICT hub nĩ ũndũ wa anake aitũ. Mwena ũmwe nĩ tũtigĩtie ĩrĩa ĩtagwo food court, koguo rĩu nao andũ a mĩkawa nĩ arore. Oho wa Matangi nĩaugĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩhe onjoria ya handũ hangĩ marĩendagĩria indo ciao mbere ya mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno ĩrĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 13 yũkĩte. Tũrathondeka thoko ya mĩaka mĩingĩ gũka rĩrĩa aingĩ tũtagakorwo tũrĩ ho nĩ ciana citũ na njiarwa na ciana cia ciana citũ nĩcio cigakorwo cikĩhũthĩra thoko ĩyo. Kuhakikishia wananchi wote wa KABETE wakati tutakuwa tunaanza hizi soko, tutafanya haki kwa kila mtu na tutaongoza hiyo mswada na tutaongoza hiyo kazi, Mungu akitulinda. Waki wa thoko ĩno ũtanyĩtwo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũhe onjoria ya rĩera rĩega rĩa gũtwarithia na mbere biacara ciao. Harĩ oro story 3 hena terrace ya kũhĩtũka. Harĩ 3 hena terrace ya kũhĩtũka. Koguo ona ũngĩenda gũthiĩ harĩa chairman ndũgũthiĩ gũthiũrũrũka, ũgũkĩra haha ũkĩra haha no thiĩ harĩa. Maya mokĩte kiumia kĩmwe thutha wa onjoria aya gũtuthũra gĩcanjama na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya thutha wa onjoria aya gũkanĩrĩra na maabitha thirikari arĩa kũratuĩka mathiĩte gũthima tĩri meharĩria-inĩ ma waki wa thoko ĩno njerũ. Onjoria thoko-inĩ ĩno maugĩte matiakuruhanĩtio na mĩbango ĩyo na ũguo kuga matigĩetĩkĩria waki wa thoko nginyanagia maheo mweke wa kũruta mawoni mao. Hamwe na ũguo thoko ingĩ iria itanyĩtwo gũkorwo igĩakwo werũ nĩ thoko cia Kangangi taũni-inĩ ya KIAMBU, thoko ya Gĩthũngũri, thoko ya Makandara mwena wa Thĩka hamwe na thoko ingĩ 2 gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru. Handũ-inĩ ha KAMEME TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.